Haya, karibu sana mwiroreri wa Muthingi TV ni muhoko wakwa ati muthenya waku no wagutwarithia wega na ni ndagiuka tutirigaine nawe njire wikarira giti giki wa mwambiririo kiume kihituku ndirakiamba guthi guikiria riu ni ndacokereria karibu sana na ni muhoko wakwa ati muthenya waku no wagutwarithia wega guku ni kwa Muthingi TV ni ria kwa ndicenjetie ni Kariuki wa andu ati haya tathikiriria thutha wa githurano kia mwaka wa 2022 nikio 2022 na kiria giatafanirio tariki 9 mweri wa kanana Mwa Azimio la Umoja One Kenya Coalition mwambire kuregana na maumirira na njira iyo makiamba guthie kuria kana makiamba guthie barabara-ini itemini ya gukorwo magitafania mirurungano ya gutetia thirikari nani kumenagia na undu ucio thirikari yonire ati hadhara iria irathio hindi ya mirurungano ni yaingiha ukibwo kamiti ya gutigirira ati nimakorwo makiaririria njira itiganite ari hamwe na uhoro wigie kamiti ya mwanya ya miario ya uiguano riu ni mararikirie gutamania ndereti yo bunge-ini na kuria tureshiragia ati mwaho wa Azimio urikitie gutamania ndereti yao na mwaho wa Kenya Kwanza urikitie gutamania ndereti yao riu maikarathi mainanira njugwa nimigukorwo na kihonia nuri ni kuonekanite takwa ya gukorwo na jatukano na makiria ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ndereti ni mirarikire mashina mangi maingi na mutuka kurungana kitio kinene riu kunyita ugeni tikira gukorwo kiania na ithuĩ kuri muno Facebook ni @Muthingi TV turamumerekia na njira ya imwe guku muciĩ munene wa Kenya Nairobi mwena wa Lavington na Mboseli Gardens na koguo watutigira ndumuri ya kuguhe kuri tuko tukimwamukira macio mothe ndingihota gukorwo ngithiria ndi wika na nikio ngeri na athathauria maundu maya ma kiuteti aria tuko tukiranĩria nao tukimenya maundu mahana atia. Karibu sana mundu witwo Jiro. Asante. Yes. Nyambe njokia ngatho. Mbere kwĩ Ngai. Yes. Ewe tukinyanĩria ihinda rĩrĩ. Okuma ndanjĩrĩga mũciĩ ũyũ wa Muthingi. Yes. Na ngĩcoka kũnginyanĩria. Ti kwagĩrĩra. Nĩguo. No nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Very true. Nĩtũkamũcokeria ngatho. Yes. Nĩguo tũtua matigari. Atĩ ona kwĩna ihuhũkanio cia mbura. Andũ aingĩ magakuo nĩ mũiyũro wa maĩ. Yes. No tũtuĩte matigari make. Agatũiguĩra tha na agatwenda mũno. Hau mũno. Nĩu ukĩokuo tutirigaine ndiga kukarukwa akigua siasa na ndakimenya ni wame nikihuranga siasa uguo mahinda kwa mahinda maundu makihana atia na kuria muciĩ andu maratabanio tati na ground irathi githoma atia tukuga bũrũri ti mũũru maũndũ no maragĩthiĩ wega. Yes. Tondũ ukiri na thirikari kurutira muingi wira ti uhoro muhuthu niguo atonde magithurirwo nio maite-ini niguo tumenya. Yes. Makiugire Azimio gitigaine na mirurungano ati nirathia maruta wira niguo na nginya riu. Yes. Makiruta wira tukamacokeria ngatho tondu kuma haria thirikari ĩrĩa yarĩho yatigĩte kĩndũ ta maguta ma mĩtokaa na nguvu. Yes. Na ciringi 140 magatwara nginya ciringi 210 na kĩndũ rĩu kuma cio no wĩra mũnene mũno marutĩte akuruta mwananchi harĩa thĩ magakenerera arĩa kwambatĩria ngarama ya mũtũrĩre. Yes. Mary ni kwambatũrania kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa tũkwamba kũrania kamiti ya Anthony Commemoration ya Kenya Kwanza na nĩrĩgatongoragio nĩ Stephen Kalonzo Musyoka nĩmarĩkanire thĩ na rĩu nĩmarakorwo marekereria riboti ya kamiti ĩrĩa marakiugire macio nĩmo maũndũ marĩa megũkorwo makĩiguithanio ngwĩciria riboti ĩgũtwarwo kũrĩa bunge-inĩ abunge makorwo magĩtabania kĩndũ gĩgwĩtwo kana gũikia kura igũrũ rĩgiĩ kũhĩtũkia kana gũtegania kana gũteanĩria mamwe ma maũndũ macio. Tũkwambia na mũndũ gwĩtwo Jiro Azimio no wanegete mũno igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo cost of living ngarama ya mũtũrĩre na ndio kana ũndũ ũcio mũmũrĩkĩtwo riboti-inĩ ya NADCO. Gwati nĩ ũhoro wĩna kĩeha gĩtũmaga kĩmenyete gũkũ thimũ-inĩ. Yes. Na hatirĩ handũ hena kĩũria tũreyoria tũkeyũria atĩrĩrĩ. Yes. Mũkenya wa kawaida ĩke twakinyĩra handũ ngĩki tũgĩtua bũrũri wa teti atĩ maikarathi mabanga ũhoro wao o maikarathi mabangaga itĩ ciao o maikarathi mabangaga ũrĩa makarĩhwo wega. Ke mũkenya wa kawaida ndwati atigana mahitia nĩ maitũikia kura kana mahitia nĩ mateti tondũ ndarĩkia kura nyamũ ĩrĩa ĩbangĩtwo. Ndwati ndarora o harĩa
twari o haria twekirate o haria twari na Uhuru Kenyatta ni ahurire muno ni andu twagicigo gya gatagati o haria twari hindi ya BBI no tofauti ya hindi yo no umuthi yes ndio tunamu mwana tandiko ithondekete iturwa ile tunayo Kenya wa kawaida mathondeka ngaito ya prime minister na mababu teneri mathondeka ngaito ya opposition na mababu teneri okira twekirite BBI not BBI ni hali hera gwatiriri na ile ndari andagutari ngitira ati fafa andia korirwo erutaga wira na Nairobi na tufesa tugacoka ndirio ndangihota gukinyia gwitu atumaga muthuri rutana muthuri cyo ni tumwendete ka tutimwendete ana ya kwa atiri na kabaza gaka na mere ndirio etoigwa how ni Uhuru wa Kenyatta aithite kagwa sekada mauti Kenya BBI yes adwa ya kama na itezi tunyamenya gada mepata na itiri mepata ngomene na maundu manene no akarwa mundu wa Mount Kenya akarwa kogatiri na mundu wa Mount Kenya ndio napata na itezi yes nyoto ni karire itezi no ukehenyite ukare ukoya gituka ga besa yes akahingaria mweta go one shilling yes kuko tuafatara gatiriri tuhira bya ite matuhetukirie besa good no mundu Uhuru atwekwo niki turama haite tukari besa yes o besa ni matigire nacio no ungirora ni twamanagira ke andu tu akire mali kari thina ruko watu nyitire nginya hatinya andu tukehiruka kwagire thina wa besa ni skuva matwagire guthoma kandi kigwathire na mbere so unfortunate na andu itu nimekwenda maririo muno ungigakinya tudu changing ya executive leadership ni fataraga referendum ungigakinya andu itu ni andu ani magaiba tuthie referendum ni tugatongoria campaign ya kuregana ni horo uyu angikorwo ndugakorwo one man one vote one shilling so ni kugate wanyu gukora no gukona kindu gigwitwo referendum. You cannot tamper with the executive or the katiba unless ugere njira yake ya referendum. Haya, tukugira kwa nini referendum kitura ni terere tugira referendum ni kugate no gushijia hela utashigushinjia hamwe na iturwa na kina na maundu maingi matiganire magishije gugure ni kugate nige kukiona division na makiri gote ne azimio na moja tondu gushiria mathakaru wana mundu takionia acio ne ndore mana champion one man one vote one shilling ne mundu Raila Odinga umwe wa maundu maria arakorirwo kiendekithio ni gituro gya prime minister na kiria kiho ndikule ta kuona division ni kiuko ni ngaya na geria kaya na ugena ng'ombe itunyeto kasau yaga kwania nongai na gathina atongoria atu na thirikari-ini right now ukirema ndikani yamekiritwo kana ni kwenda matangienda kana ni kwenda magenda ku engineer mathina maingi getha matore mathuragwo no kaluki the only way out yamu Gikuyu raisi ni kwahera horo-ini wa nyamuyo economy na one vote one shilling ndurire wingi nacio niseguni kwahera horo-ini uyu agikorwo ndu kwariri horo wa thogora wa maguta ekorwo ndu kwariri horo wa thogora wa thitima ekorwo ndu kwariri horo wa magoti hatiri bata wayo agikorwo twathiĩ ikara nigetha andu mone ite umuthi ndienda kwaria ta muteti ndienda kwaria ta mundu wa kirimo ati ikorwo tuguikara thi nigetha andu mone ite leke horo ucio and it is so unfortunate ati kochira mwe na mundu ngai wakosa wa Gikuyu na maundu ma mothe magikuika andu na akoya nyamu agatwarira president ni tiramya ni kigituni tete ndio no horo ko ngai no arutuonia njira. Haya rivu aki yari hadi ati uhoro uri no akili hauri he hadi utana jokeria nigo kuona division gwatere ne azimio azimika ukuya hadi division gwataniro ciothe ndio Kenya kwanza hatire Kenya kwanza rokera ha ego na sajali ni sajali mtuta political landscape ego kira ha kamuki mutati
Tobe todo front to do atati. Mutati wothe we Mount Kenya. Wothe we Mount Kenya will be affected in Nigeria. Angĩkorwo nĩ gũkũgĩa kambi na igwe nĩ andũ a Mount Kenya gũbingana gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũraga karia yake yoteti. Yes, nĩ ũndũ wa kaũndũ karĩkũ. Twarĩ gathani wa Mũcoba. Tugũkũgĩa kĩndũ ta gathani wa Mũcoba. Ũcio nĩ ũmwe akoretwo agĩ champion ũhoro wa one vote na mimi nĩ athire bunge na akĩvote no finance bill. Koguo those are part ona ngĩrora silence ĩgũkira kũrĩa kwĩho kũrĩa atati aingĩ Mount Kenya thirikari-inĩ. It speaks a lot of kĩrĩa volume. Nĩ ĩraria ĩratũhe a lot of sounds. Ikatwira heno ndo utari wa kawaida handå hau tawudira muruta the immediate silence ya muruta Moses Kuria eni akiri irakwira henyo ira handå hagirera nogona na with the time you go and hear itharuka na kirega ko hau nigire ihuru andå nĩ marĩrĩa nĩ tũranagia maingĩ na nĩho gwĩciria ũndũ wothe umaga Gĩkũyũ andũ arĩa twathurire harĩa matũrũgamĩrĩre matongoretio nĩ ambunge nginya arĩa makĩhetwo iturwa iria nene nĩ makorwo na meciria ma mũraia wa kawaida kana hakiri ciao ikoragwo irũgamĩrĩre o harĩa marĩ na nda ciao Kariuki agrafu ni tuguraga ateti it is the no ndũrĩa wĩkĩhana thĩinĩ wa bũrũri handũ hothe mũngĩthiĩ gũthura ina mũrathura mũteti tũmũteti ũciragia nda yake na gĩthurano kĩu kĩngĩ no mũtongoria ũciragia andũ bũrũri tũtirĩ na atongoria as we stay haha tũrĩ tũtirĩ na mũtongoria ona ũmwe kĩrĩma kwanza gũkũ kwĩhĩre tũgũtirĩ mũtongoria na ndĩrakĩona andũ ta Gachagua rĩngĩ nĩ arathiĩ ũguo kauga atĩ tũrĩ othe nginya arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Azimio macokerere thirikari-inĩ ngacoka ngona mũndũ ũgwĩtwo Maina Njenga akiuga atĩ ena mũcemanio wa gũcokanĩrĩria andũ kanini nĩ mararũĩra andũ aya it is not clear andũ aya nĩ aritũ Kariuki but what I can say nĩ atĩ the former president Uhuru Kenyatta is not part and parcel ya nyamwisi sarakasi hizi ciothe ũrona igĩthakwo ti part and parcel andũ matige kũmũhaka ndoro atĩ anga nĩ agathiĩ andũ matige gwaka mũthuri ũcio ndoro mareke mũthuri ũcio ikarĩte tondũ nĩo maratũma Akenya mamũmiss na magatũma Akenya mende Akenya magakorwo na hamu ya kũigua nĩkĩ arenda angiuga at least gĩteithie bũrũri tũrathigire ngathĩti-inĩ atĩ makĩandĩka nĩ na attempts igĩrĩ cia kũrũgamia mĩario ĩrĩkũ of which korwo Ngai nĩ aragĩrio tondũ mwĩrĩte amũteithie tuĩke succeed tondũ haha hatirĩ na ũndũ ũngĩ kũmũteithia mũndũ so hizi ciothe nĩ drama in politics tugaga atĩrĩrĩ mũtongoria of crisis Ugirika ni wa Kenyatta leo. Uhuru wa Kenyatta okana na crisis ya 2007. Nigetha atwarwo hingi, nigetha muhingi ukatuĩka okay tumuthurĩte president 2013. Yes. Mwai Kibaki came up on a crisis. Hindi ya bũrũri rĩu nĩ mũgire nĩ mũrũi na urauga nĩ maũndũ mothe kĩ. To a point hĩndĩ ĩrĩa nginya Raila Odinga rĩu akiuga atĩrĩ, on the other support Kibaki tũmũtweherie mũndũ. Yes. So you atati aingĩ bũrũri-inĩ mathondekagwo nĩ crisis. Now Mount Kenya is in crisis. Kenya is in crisis. Economical crisis. So andũ aya ti kwenda maretha andũ. It is the scrum ya kũranga platform ĩno Raila-ina na ũkinye na magũrũ merĩ na mataũceki gĩthingithia kĩrĩa gĩgũthingia we wage kũgũa na ũrũgame na andũ aya metĩkia atĩ nĩ ũratetera nĩgetha ũtuĩke nĩkĩ ũguo atongoria aingĩ mathondekagwo tena kirutite wĩra mũnene na atĩ ndike nĩ maũndũ makuruhanĩtie nake gũkĩrĩkana atĩ nĩ agagĩkorwo na ndonire amwe a andũ arĩa magĩkoragwo hakuhĩ mũno nake makiuga tarĩki mĩcemanio yothe ĩbangĩtwo Nga ya kuga Nga nĩ agakorwo ho ndagakorwo ho rĩu tũkinya ũhoro-inĩ ũcio wĩgiĩ mũcemanio ũcio koguo mami nakuwa mũico Nadco ĩna maumĩrĩra o mothe Nadco Kariuki tũthiĩ kũhenia andũ aitũ Nadco nĩ itonga irecarĩria kũrĩrĩka ofici iria ikaraga njega ũrĩa marĩrĩaga nĩwona ũrĩa maretwaraga ngari nene ũrĩa tũrĩmekagĩra maguta ũcio nĩguo wĩra wa Nadco nĩ itonga iragayana bũrũri
na itonga iria ciaitire hasla cigikira nguo cia makuru angi magĩũka na iratũ ndangu angi magĩkĩra nguo ndemuku rĩu nĩ macenjetie magĩkĩra thuti karibu kuma iria twarĩkire rĩu tũmũĩre mwaka wa kerĩ twambĩrĩria nĩguo kuma hĩndĩ andũ acio moire mũhuka rĩu ndũigua andũ maragweta mũthĩni ona aya mũndũ ũgire na matĩra kũgweta mbana Yesu asifiwe nĩguo nandiko nĩ itonga ciracemania handũ ciĩhithĩte nĩkĩĩ gĩatũma ndeto cia kwarĩrĩria andũ cikandĩkĩrwo Naivasha handũ mũkawa mũnene wa mahamenya mũthĩni ndangĩingĩra kĩama kangĩthi KICC tũtũme kairĩtu na cũrũ na mandathi na cai matwaranĩra handũ twana Mũkenya akaenda gĩtarĩ athiri ngũrwe mareherera mathi maikare nĩgĩthirire monanie atĩrĩrĩ nĩirĩ yawe mũtonga na nĩ itonga cituarania kĩ tondũ atĩgĩtonga haha kĩrabatara tũtingĩgiana nayo nĩũndũ wa thĩnia rĩu kĩrĩa gwĩka werĩ tũgũkweka obici haha na tũkũhe andũ erĩ na andũ aya akuu nĩgetha matige kũnegana rĩrĩ I want to thank Martha Karua tũnĩraugire we ndarĩ na bata na gĩtĩ angĩkorwo mũtũrĩre gũikara atĩa we better give credit to its due augire we ndarĩ na bata ona Eugene Wamalwa maugire matirĩ na itemi na bata nacio angĩkorwo mũtũrĩre ũkorwo hana angĩkorwo tũtikuona one vote one shilling no ndakwa atĩ nĩ itonga cigĩkaya na mbũri wewe gũkua guoko gũkua kũgũrũ mũthĩni ekũneo ruwao erwo harahare arore kana uma kĩndũ haya tũrĩngĩtie icio rĩu nĩ twari ũhoro wĩgiĩ ciama tondũ I believe that one of the unity ya rũrĩrĩ nĩ kĩama Raila Odinga mũndũ mũkũrĩa Nyamira na gwĩciria coka ingĩra kaunti-inĩ ya Kisumu akiuga ũhoro wĩgiĩ kwandĩkithia kwa andũ ciama-inĩ na makĩria ti ciama-inĩ kĩama kĩa ODM na haha wika ndarĩ na Martha Karua na Eugene Wamalwa ADC aya mena gavana wa kũu Orengo mũndũ mũkũrĩa gwĩciria uma na gavana Simbarati kĩama kĩu nĩ kĩronekana ũrĩa gĩthiĩte na mbere na kũrũmia mĩri yakĩo tondũ ũhoro kĩama kĩa UDA Januari mwaka ũyũ ũkĩte nĩguo magathurana ithuĩ twĩha na nĩkĩĩ twĩnakĩo kĩama gĩtũ na ngũrwo nao mahota kwaya gũthurana kuga atĩa rĩu nĩ sukazuko hau ya wĩka atĩ no na hĩndĩ ya Kariuki rĩrĩ nĩ twakĩonanaga hĩndĩ tũrekaga campaign nĩguo tweraga andũ aitũ kamera atĩrĩrĩ andũ aitũ twakũmena Jubilee andũ aitũ twaikũraga kĩama kĩrĩkũ tondũ gĩkĩ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkaingĩria andũ arĩa magathire tũtetera kũrĩa tondũ ndũngĩthiĩ thoni wa mwarĩguo ũkuĩtwo nĩ ngari ya ithe wa mwanake ũrĩa ũramũhikia it is true Kariuki ũrenda mwanake wakwa gwĩra mũirĩtu waku no niĩ nĩ ndĩra ngũgĩra gwaku nĩgetha tũthiĩ tũkarĩrĩrio thoni ndĩngĩkĩka atĩa rĩu andũ nĩ mehĩngĩcire na nĩho ndaugaga atĩrĩrĩ nĩ twarĩ haha nĩgũkorwo nĩ niĩ ngathura Gachagua the early the better kũrĩa atanĩti gũkorwo asema Uhuru wa Kenyatta Daisy na level of deputy president na gwa Uhuru Kenyatta kũrangĩragwo nĩ thigari kwa ngĩthi kwa Uhuru Kenyatta thigari ũrĩa mũrĩa mwĩra ũthenda ũruge capa ndĩroka ukarora hau aikorwo na PS matatu ukarora merĩ ũrĩa mahana because ũrayewera na ũkaheo wacimeni you never make a decision alone na decision nĩ ĩramũkire na ũngĩrora Alice ararĩ kũrĩa kwa maĩ
urore the scandals imegame labirari ko agadamu nisia ruto mauti Kenya ngazia tu aroko. It is because you are not independent. Here the way you how and what to ranga like to kill your akamwene to be able to how to kuhura arisi ndio kuhura ligadwa gasago to gera kwithikira neto ona mekuria na matikira ni agikuyu mabe meka tucoke nyumba sisirwo nyumba sitano nyumba. Wow. So twasira nyumba tango tugicoka gucenikaje kaniki ngaro ni ukagya njira no wetuhana thaisi kuria mbere tutire koguo kiama kiria tugiye gwitu tari kwitu na kioneta tutari kiama turi kiama angikoro no nyende no hogai kiama kia Jubilee andu othe mambe matige mbara Sabina Chege akanini kega andu acio othe mambe matige mbara maria nirira mundu witagwo Jeremiah Kioni tobe tutikirire twambe ku recruit nyamu ino nchito ni Jeremiah ina turudi nyumbani tuabe tu popularize rudi nyumbani mundu wa register to idabe asoke nyumbani tubu wigini tu nubu hinyani tuabe tu turiti adu tuabe tu tikire tumeria adu tumeria butaka bobo adwari to amwagiwa ino tani dudu ni ebe tumuri ara hero position a very good man tumeria ali Kenya chu tuabe tu hiri to mwana tu tuabe du kiriyo buru tuabe kiriyo horo du atidi kuhanya tikuma na adu anyi no ha hatire na njira nituabe tugira itigeci ba njira mo shimo njira ma ke ni mota akwa betikira adwari adu ta kabogo adwari adu ta omurivi adwari adu ta hari Kenya chu yes hari Kenya chu adwasi amene itigeci to kodogo si abesi lero sira ho hamwa amwazi wale mugo adwasi the moke hamwa na Sabina Chege akanini kega no ndio tirara ga murutawira no kirukato ya dali ha na mohoro arurire adwari mabe metuha ndiga turania tiri nginya akabogo na asia turania tiri hena wira muruto goturi ya Jubilee na magakarua ndire ndio tu heli horo wa siama na kana ebe turari musamani na nduzo no ari to joko dira to ranyo na tari kuoni ndiga wa kamwene kana ndio tukiamba tuigera gari no akamwene tubikaenda kumetua kiamali tubuzazikiama cha movement for the movement ya Mount Kenya tubikaenda kumetua kiama na kulia mbele nitugekate nukametua ndio sio na ndio ndio watania do ndio maana influence kamwene ni yao na what is the move behind kamwene ti yao kamwene ni hakwa nawe todo mo kamwene mkono madakagu they are just leaders in mbele no kamwene ni nawe kamwene ne mwana kerere hari agikuru kana hari agitaru kana sigo na zendezi bigo ko ravi na ndizira wa na mtasiriji mwana mwenye asio ne kamwene ninga ile sikira igoro na vika abito makaibu kabisa kamwene nikaho agaituka yakagite thogora kamwene nira doma muthi ati KCC ni kumugoro ngejere radio yana duona ndio kamwene ni ya KCC ni thirikari weiga hatia wenderia jiro akaja oke agura gari yore kwenda kunado kuriani kwenye ndio yes akiambu andi mbele ari mu kweza kuri magoya ni wamegera muhindi kala mudungi oke wa munegera parastato ya thirikari tawo KCC no udira rari ni asibe ni ade ko hau chama lili ni ade ko hau NCCB ni ade ko hau era ya bebe ora ko tu ko ara bebe ni ade ko niki to KCC agora mali magaidi ni agiko ukavire ma ng'ombe cia gũthĩnja ndukani na nĩ hatirĩ twa gũtũũria andũ aya ma ũkabi arĩ mara ng'ombe ya gũthĩnja kũrĩa rũgũrũ thaa ici marauga mĩgũnda yagĩrĩte nĩo maraheirwo bataraica tondũ kau Kĩambu-rĩ nĩho ũraheana bataraica kũheanwo ĩkũria nĩ mĩgũnda ĩrĩkũ nĩtwakire yothe
usoke umehau ndio mwasoka mwata ndakanya mukara kani kamera active kile kile waigera kore kwa bugota ga farmers ni kwa tukire mu ndakanya nguru atari na itiara mundu amari magagoro nuriona nguru ekimaro nguru sirari mu kumana ikuru county ikari mu Kiambu sikari mu Murang'a sivite muno okuma jane haha ke machako zinande ado ko meho akajia kuni kengiro zikita sirari mu none nigire to kutukaje nguru zitu totali itiara nyamana nguru wa media kwa Farmers Choice mangeja ni mari haga igoti makendo meri kubiwa urare higoti ngo yaku edio no kare higoti edio mudu muri mwagoro ya horo igoti no tamera ye ni higoti bebebe hari higoti nishoria kana ni higoti bebebe makire batwarensi batikebie bebe ko ya wasilius mata ni higoti makiruma serious makiruma tikabure bebe matari na itiara nini tuki KCC niko huru ngege itoro tuki kadia ngurwe mwoko nikuo na Kiambu tuneo Kenya Kiambu na Murang'a kidogo na Machako zina Kajiado nikuo bedroom cia ngoro nikuo moto wa mugoto akira affordable housing andu aria mekumana ni mai na nyumba cia kuborithia macoka marore nako na ni tuheru ni ndira ni Cherengai uria araigi senator ate ni marĩkĩtie kũmenya andũ arĩa matarĩhaga igoti the defaulters no Mount Kenya and we are going to deal with them and their businesses. Yes. So how ni hoturi walikuwa bado ito matudhikiririe meherie rumena metikire kuigua nigetha twambe kuigua atĩrĩrĩ kamwene gaka reke tũingĩra na nĩkĩo tũratuga criminalize na tũgũkahũthĩrĩra gũitũ mahore ki mahore nduyu ni ko igwa ndotoga mako nacio kamera kama kakarwa ndonire mundu ngagithie kirina hako mwita susu ate shosi shosi you see yes no warora mundu ucio kono riri ai haha ni magathina eto ndungire dikora mutumia ngari iguru na nginya tuari kare uko na mundu zena ke na gadina so let's get adu magitikira ku embrace maudu hani mere either atoguria mentanethe kana metana maikare the morani kiama kia Jubilee kia rugamira mete tudikirita nigo tubie na gataro waitu ga gututwarithia kana andu mahũthĩre njĩra ya kamwene nari maya nĩ maũndũ megĩ kwa hivyo na maũndũ megĩ kuona atĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa nĩ ciathira ũteti ndũthiraga ũthiaga na mbere na kuoneka mahinda rĩu ona gũkĩrĩ ũguo ona tũgũtegereria ngarama ya mũtũrĩre harĩ na maũndũ mangĩ mathiĩte na mbere na gũkĩonekana ta mahutĩtie Akenya na njĩra nene na nĩtũkwaria ici ona makĩria gũkũ kwa mũthingi igũrũ rĩgiĩ atongoria arĩa makoretwo makĩyumĩria na gũkagĩa na ndeto atĩ amwe ao nĩ maroka na njĩra nene gũkĩhũra anake makĩmakuruhanio na ikundi iria cikĩrĩire mũkana arĩho na mũngĩ na kĩ no initially anake aya nĩo metagwo hustlers kũrathiĩ na koda kona kwa atĩrĩrĩ nĩ hagũkinya handũ nginya kũina rwĩmbo rwa mũgĩkũyũ ũtuĩke nĩ ũgwati mũnene yes niliona kama hukinya handũ mũgĩkũyũ na mũgithi nĩ criminal atembete ũrĩa tau Friday ũrona andũ aitũ agĩkũyũ makĩgũra kũndũ guothe kwa mũgithi na kwĩna ũraina ngaca nĩ araina arĩa mekĩna andũ mũgĩ nĩ criminal activity yes Kariuki kiume kĩhũthũ mena jangana mwana witũ kwanza nĩthaikĩ tondũ nĩathiĩ igoti-inĩ nĩguo kandũ marenda kũingĩra igoti ofisi ĩyo ĩtagwo igoti-inĩ nginya mũndũ ũrĩa wĩku andũ arĩa maruta wĩra kũu marĩhagwo na mbeca cia andũ arĩkũ nĩmauga tũrenda gũka gũthikĩrĩria cira wa mwana witũ nĩkĩ gĩatũma mameta mũngĩkĩ twacoka tuone atumia atumia magĩrĩirwo wa ciana kũgĩa ciana kwathire raithi tũthunguru kĩrĩa kĩagĩrĩirwo kũũria atutale nguga Kariuki and I'm very sorry ndio na mwana ndio nĩrete mbica njũru na no nyende kwaranĩria na mheshimiwa women rep wa Kiambu
told you it is a shame ati atanazuro wira wake irari kurwirira mwana wake mwari ni araikarire giti aikarira giti wira wake ni kumorota nyambia kuba mugiki nyambia kumeta maria mangi ni ararikinya kumeta refi no athire ugakiko ndo guothe akiuga na kitu ni mani arefi no kariukio muthu njohi no iredio ati hama kare jojo umuthi ana kitu no ari urusini it is because of the desperation area equal matura yes abituni magirire thina muno ana kitu muno masukuru ndona wira nani tena mari atatuma kera tugura kamizu tudu muduzo tidale ziuka mwirofi akuite basa akalivo kana rusho no akaroka makagura kamizu musini nini mwareki aro oyini atumia areko nimwekate mwamoro ndio mwameta mwingiki na mwera waziri ateke ore misuki kile mwana ndio matrama ya mara wote umudu ukaliuki mwebeke muri niyo ni ngoda akurado boro ruhia mwingiki boro mwoko kumwa kana mwingiki bigira wa ikomo gaduki ngana kamuki mwingiki ni mudu wa kawaida akikorone kule yes if ni hari kindu take kuwe ko kuna andu acio mahana oguo manyariraga nduri na rito ni mukiri adiko ohekire gituma mamenyeke ni mugiki eguthie kirokaga tutaka na gasaki very true no mwana wa muthoni wegecagire ndekuona kagoti yes bano ari kira gikubia acio no mekuhurwo rithathi gwakwa kariuki gwakwa musi ndina nake marerete rasta nitu bale mugiki ya waki ona no afisi niona ile samani nake Nairobi etoki kwa vitu kuraga asiana situ anino hoya togolia tukihigura kanwa tukawa nikituroiga very true kundi rahita debate na muno by the way ona ogobi ona bi no dai ni ko na sihoje maraiki zuru Mero me ko duwe wa biro no so akoro go githite na bi kana hihi na atoguri ni metuya yevu ke dawe dikiriria point cia muingi atoguri mtu mwana vieti mirao ni tumitaga mirao nene niyo ndio mutongori wa thimo murao mwe decision ni kiro kariyo kibiota haha ndio no withini ona alake ndio mathi na tubuku akiandika namba cia mirao ni mwana mirao kaiyo hatuka roko mambo moja makamenyesho ni na ambo amuratha na mwisho ni matanyana kulingana na baba turacio tubunywa wawe ni bujona yes akiri kariyo kiratira isi ona mareka campaign dola amagethie hurubaru mathondeka keria mirao hakagoro kaurubaro akakora ngiwaye rugasimiriro haria keri iguru makura thabari mathie ni makuhagiria andu makerangera bana security marugame kiharo gitigetie mita tutigetie kiharo mita igana rimwe take ni mwashimwa zikale hurubaru iguru no mutheni wa kaida aligalagiro hurubaru epetwo ni mura ndio baya kiela atumia mena dhina ya heshima mena dhina ndio huyu waka campaign ya hurubaru Kenya noga akeli wasidere rosu ona gari take ndio kamera usidere rosu makuna mungu so hari boro kunita ndio hurubaru ndio sidere itadike hola ndikita borone kwani watu wengi ndio muumwe kana rwana wakibaturi nitegetha kane yathirire tundu ni yetekirie ithanwa tundu ithanwa ya handiritwo na muti no neteke liganirwo haha mbere ha ithanwa niho hacuma magituithanwa murata ithanwa riri arengire mite muno mite yacokire kwirana ayai ndio timute mwenzetu ari kendo kingi mtu ule watigereire wa mbere mtu ule ni mutira bara busimbe pogo wale abiria buru ni betekirie ati wa simu ya thina wao ni watu na mahimba igoro wa murao
Viti kumunda hapo perine mirongo itatu ndakora mbere sino to ndega mundu cio ndakamwe tondu nginya ya sino nya tumaga andu tibe tumaga andu maina nabo ndigatuika itana kinya kuria bacinari iyo ni ndero njega ati njire mundu kuria mutori igoro rigie mbura na makiria muno rithiite na mbere na kuhutia ituri itiganite guku bũrũri-inĩ Tana River kũrĩa Isiolo Mombasa nĩtũrĩ kuona mũnini wa president agĩũkĩra na njĩra nene gavana wa Mombasa Swahmad akĩmwĩra atĩ ena bilioni 10 nĩ ndonire tarĩ gĩconogo kĩnene mũno mũthenya ũyũ ũngĩ kanjũ ya magavana ĩtongoretio nĩ Anne Mũmbi wa igũrũ makiuga nĩ magũtirĩ mbia ũteti ũtũkinyĩtie hau nginya mundu uria tugiga niwe second in command na Tinauru agakiumira akaria ciugo iria ngituma kana ingimumuithia nginya kuri aikari kuri werutaga wira Kariuki warora deputy president no ndunajira tenere ona president ni wetagutire ero ni ndote ni marahoire ngai ndiguka Kariuki editorial tangu Kariuki ndakwira tenere ini chintu tumethoma no tondu atenere there is what we call communication line of defense. I remember. Before the president and deputy president pronounce anything, na PS. Ndio kuba PS hana waziri. Kuna waziri head deputy. Na head deputy tiwe akirenda communication team office. Wanita ndio magitangatha ndu nduke ndio kwa makemera atiriri ndio na gauru agikoguo wanyinyi wacheni kukosea wananchi ona gwakumusie Kariuki ona kwa kile kijana ni hare ndeto thio kera mutumia na ngani mwaji mutumia wa katimu kidi wajira leo mamu wao na baba arauba isera rimutige nyari ka komenya the higher authority ni akata ni amenya tahe kata aereka the problem you have here ndio kuna deputy president declare even figures yes you feel ukatuka shocked you kainaina dini gento de gora mogira na makidikira ni dinga ya tiriri ni bari klari kwa ya furugi ni communication yes eta mataivagia kana nio ya tukile wani man show kana wani man gita ate they learn the show they learn the office ate ndio kwenda you see haki na aduga gesiria they were not led na tiari kwa ya thirikari to do on communication skill ugerora yes uguso kolirikane the president of the country at about 75% ya CSS nitio ginyira wa office yes na nini vitu kwa tiri kaya Kenya makinya gahanika za marakare wewe sigana ni sigana kana ni patience twagire tu ati umuthi andu marakuru ni mafuriko just the other day the president ara set the task force yo tolgo shele kiti okira 90 that is true nigwara admitiria hitiria Kenya zimeguraga kwa jeje ngani araugire ni ali dada na tagathiro ya gutari but the problem is mari kia gutagathari no ni makisabu makira civil servant yes agasurutisho athie kwa ya arambia next ikare hau apologize the Kenyans if I were me and this should be go in record the deputy president apologize the Kenyans so we told you ijamu zile kadi agenda ngagithiginaga to get ile microphone na camera joke kaweti gute marwa vile dia Kenyans and tell my resignation kwa meteorological to the apologize udoleta atagathire wira kwamba rutire kumuhariria na kumugwa no gukara no nyitiri data ngathire ndiguka tiri ndaugire ni ndahoya nitwaranira na ngai gwatuka ndiruka yes
Amita. Kwa hivyo ni turudikota ku apologize. Brother, only after we really apologize. From today, we immediately felt that is an abuse of office and I go. We didn't have an advocate. We marry a brother because Nigeria Kenyans, mostly civil servants. If you're in a position near Kenyans, now as soon as you show apologize to a mistake that you didn't do, you commit, leave that job. They know you kukira kuka ku apologize ndo taramenya mahitia makalima nari to how Bruno ya El Nino are you taking the right steps? It is too late kulingana na Kariuki, it is too late tunaona too late ni Kariuki tena huone kama that is where we start tunaona mwana spiritual yes Kariuki mtu ajira sukuru kwa kwa ndo mara watu wanataka mako watu wa class 8 dropouts nini tuagire sukuru na tirimu huneta mai Kariuki tuagirone kuaya measures tiriuka urahona mai ndio tiriuke huna mai mitaroni tiriuke huna mai kwa waudi ni Kariuki and I want to say this did get to our meteorol but you got after El Nino you can La Nino yes La Nino ni wale hata kwara ulipoliga tuhani ndugu right now Kariuki I'm not a prophet but now kwa tukiye December kana August next year heko ndo twako tukiherio tumisaga ndo Kenya tukaro supermarket ya na veterati mutu supermarket ya na veterati mugate because we are not prepared ubudu Kariuki kundu tatuka na mutu nuko hano hiyo yes nituko ko tukiyonya tiriri mai mazi yes iya bizanga lekutokana nugu na nuko ihora abireno ko mahitubira ndumwishi ni see elino tidira happen ne bere na ni tugura tiri tiriri abireno ko ministry ne amai na ni taratara matakorogo mari iri ati hindi ya ukaura burane no ni tukwagia na demo iri kana bishi ni shiguzagia cia Kariuki ugene keki tuma hapo abisa mundu arenge tuma tukine haria adonge no keki no radio kinye kulu mundu wetu wa ndugu kutukinyana na kiatoni ali keki arenge kile kija kuya kile to keki tulikuwa hala kabundare bila haja ndebu ikija ya ibotutu nuko ndira tawa kiya tiri adwaitu omagitia dawa kadebu bwakalaki Kariuki bwakalaki ona ni asirindira ke to kiyo ino ne imani mo marwa ino ne contract yako ni bwakademu na urawa jani ya marwa ni daga yari ile siake kulia suko ubu ni siake ni kanyari ile kinya to mo kenya reda wo agega dimu haka wadi muka akero hato dimu to ubreto na mapuni haya hapo kama yebo ndio kauka mtoto na proper planning Kenya lax plan muturari nayo nari nizuri kura watiri uwedo ajagia Kariuki kuona kikimbira uwedo kama ajagia we had a proper planning tukura president Uhuru Kenyatta harari muraika but we could see we could from his actions tugunukiraga Kariuki farafara ya dwaya vaisi mara ngana mali ditoke matidera yule matiumaga ya poto yule atumwe mama hata wala muntu muno matura ya poti na suit kezi ya usaji tudo masuka kama ka gega nadaga ine mogaga wonge ni ya batania una watumia maikara ga hamna nda muko nega bali ayesika na kama nyo tudo kuko jaji na ukiona maema widaba no para ya mara ngana na matatu hiyo ni agdeni Nyamata tu. Ina nani matia lao utoro. Alfarafara expressway. Ni amani ni huko. Farafara expressway ni amani ni huko. Akina farafara itire ya. Na mudi ale ni farafara itire ya. Mara hatuka unaingora.
athiĩte tondũ akorwo nĩ ekũgera bara no nĩ rĩrĩa ona nĩ ikarire atekũgeithia ciana nĩ kũriganĩrwo nĩ we agoka akageithia ciana agakũra atũra barabara Kariuki ũngĩrora the Waiyaki ĩracetetwo in a way atĩ ĩgũkorwo na exit stage thaka na indo ciothe right now China na indo ciothe araruta nĩ ta ngai marahũrana na Murkomen nĩ arahakwo nĩ China na Chergai gũtia nake akona Murkomen nĩ arĩ akĩondo kĩnene rĩu arenda gũbunga Murkomen nĩgetha nake aringo ngundi ya ndege ahorere wanyita no Waiyaki wĩrĩ ĩhutĩtie ĩhutĩtie Mũgĩkũyũ he mũmbunge wa Mũgĩkũyũ ũrauga Murkomen aheane ũhoro wa barabara nĩ rĩu mbunge Waiyaki we Murkomen akĩũria karĩka nĩ rĩu Murkomen akĩũria oke aheane ũma Waiyaki is there anything like that tũndũ matiri na bata wanyu andũ othe nĩ mbunge kuma maũtukĩre matina wĩra wanyu no Uhuru nĩ aracetete barabara rĩkũ ikutuhe tukorera ya gũthi wa ngiri mũthũngũ rwaka Western bypass it is in a class of its own Kariuki very true Rita Ndio Kariuki ni umuye tajira kaundu gukite ma undi tumara yakiriyo ni mutwe ni mwiciri akire nuri wageririe umuthi ndwara kwenda wira muritu ni supporters ya thirikari ni andu a ude ni ndira mahiga tundi turabia titu ngano cia marimu tatule kaundu kamwe no turaga mithire Kariuki Ndio tutakorira mwingi kwa mtezi ndio tureha madhire na karibu ya president ndio wite sio ni mkuria ndio ndiarega Kariuki express wewe nere hago togo ndogara gato kanda tena bebuso kezi bahani hema ni Kariuki ndio kawaida makubwa kau wale bit head fagisi you just had to identify muda wa kuwe prime na nyumba na rentals magoka magaka na kwera nyumba ĩno rĩ ĩrĩtũraga ciringi 600 na tũrĩkũheaga 100,000 for the next 10 years nĩgetha tũkorwo tũrĩha mbeca tũgũcokerie for the next 10 kana 15 years Kariuki that was a good deal niguo handu tauma kindu aimona mugunda nodo nginya ndatu ithate nyumba ngima ndwara ngina mundu tondu andu ndenda muya katumba kanjira nyumba ingi muno milioni ithate nyagwa kakane sapi nide muonia mugunda ndi mune mbeca milioni ithate nide kara andu njeme sapi njetaza njeni arĩkia tukata commission na ngiri andu kai mukio no ndenda mwikobo Kariuki that was a good deal na mundu wali na mugunda plan no ahandaga tubebe na towani so kagera mundu ta Equity okama kavari mundu mako togwa kabati for the next 10 years ko hawa ngiriga ndu wali kwe ngiriga na mbeca njera tijo okay per month we did the same hadi China makaiguithania togwa kafara no farana nere ni hagero for this period nĩgetha twĩrĩhe thirĩ witũ ona twĩrĩha thirĩ witũ tũmũtigĩre pa was not that a good deal tũrĩa rĩkio matũheana koguo barabara ĩrĩa nĩ sustainaga rũri rwake rwayo if you go to SGR ndĩka nĩ atigire kũranwo nĩ China hendi mamĩrana because yarĩ ya gũservice kĩndũ the loan so farafara iria ciakĩtwo na mathirĩ ciarĩ bara nyinyi mũno which is good Kariuki mũndũ ũyũ ũngĩenda gũtuĩka progressive ũgoka gũkũ gwa kambuni ĩno yanyu ũkuue karoni ka 400,000 ũthi wake tũnyũmba 10 kana 15 twa mabati tũnyũmba tũu 15 ũgatua twa mahiga so you progress gũtirĩ gatagatĩ gatũhenie ona mũndũ bũrũri ũyũ wĩ kĩndũ ũtonete karoni ka mũndũ ona mena maroni kĩa matwara mogĩthi cia nyũmba cia gũikara about maroni Ibu hii maroni mario igeri yakire Iwa maroya rĩtu rori atũrĩtwo nĩ maroya cirathiĩ kiyo nĩ rĩrĩ nĩ mũko tũkĩrĩkia ndonore woma
mothe ũtekwenda kwĩra andũ aitũ twarĩkia wega tũrĩkie ũru hĩndĩ ĩrĩa ũgathiga kotoni tũnyora no tũkotoni marehaga tũrĩa twa gũtiki tiga kũrora kĩama irutĩra mũtwe kĩama gĩtigoka gũgũteithia kũrehera mũtu mũndũ ũtarĩire mũtu wandĩkĩtwo UDA he mũndũ ũtarĩire mũtu wandĩkĩtwo Jubilee kana Azimio kĩama gĩtigoka gũgũteithia mũndũ wakariũki wa andũ ũrĩa wanona handũ hararahaga maĩ kwanyu angĩthiĩ akĩgũra mahiga ma 5,000 kũrĩa kware indo cia barani agĩũkagĩta ciana ikĩona gwa kũgũra igĩthiĩ cukuru ũcio nĩ mũtongoria. That is not the leader we want. Ndigathaitha andũ tũtwehererie ateti reke tũtware mbunge ici mũthombocanio wa andũ na ndiramera ũguo kwaca wĩra wa MCA and I'm very honest on this kono twahota kiambia korwo kũrũga agora mũndũ wa Jubilee nĩ orage wathiĩ gavana wa Jubilee akaheo MCA 20 ũgakona MCA aciama ingĩ nakũu nĩgetha gavana ũyũ atige gũkũma andũ acio na nĩgetha andũ matige tigana gũcirĩra andũ acio tũkũrĩra ndĩrire atĩ maretwo kwa deputy president magathiĩ kũrio magathiĩ gũbangĩrwo ũrĩa mekũheo mbeca atĩ gavana nĩ etĩkĩra nĩ agũkũheo mbeca cia manjie na klabu baya mbeca cia ndio ndagĩtĩkĩria ndĩ hangĩre andũ ake mũndũ na mweciria wake akamenya nĩ ikũmi andũ cia matũra kũguo tũtigatue tũkĩng'ang'ana akĩrĩ nacio ile matigathigana na deputy president wakĩra gavana nĩ akĩmarengere ndĩbatiĩ gũkĩrengere tũndamũnanga na warĩ na ibacanga kwarĩrĩria ũrĩa mũndũ agagĩkua ciambĩtwo mbeca icio nyingĩ mũhuko ũmwe na harĩa ciakĩigũikio koguo nĩ mũkuona maũndũ mĩraũ mĩnene very soon na mbune yake mbune yagĩthira ũguo na nĩndagũkĩigĩra hurubaro harĩa mũraũ nĩguo mwenga jikigeti nĩ zero nĩ gũtikira gũkwarĩria hamwe na ithuĩ na makĩria rĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria kuona atĩ nĩ maũndũ maingĩ magĩthiĩte na mbere kũhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ na kũguo nĩ rĩkĩtie kuoneka kuma hĩndĩ ĩrĩa twakĩkorirwo tũgĩkingĩrio thirikari thengia gũkorwo magĩtwĩra tũmahe ihinda kana andũ mamahe ihinda ona ithuĩ no tũkũria ciũria kuona atĩ ona rĩngĩ no makorwo na maũndũ ma kuuga na ithuĩ tũgakĩmahe handũ mangiuga no na ithuĩ nĩ wega atongoria arĩa ũgĩthurĩte wakorwo ũkĩmoria ciũria itiganĩte nĩ kumanagia na hau nĩ harĩ gũkorwo gĩkĩra gaturumo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makinyĩrĩria mũtambũrũko ũyũ mũndũ witũ Viona auma thutha wa kĩndũ kana no gũkima director wakwa Bob akima thutha wa kĩndũ gwĩtagwo graphics na mũhori wakwa wa mbica arĩ mũndũ ũgwĩtwo T Salome na my very able producer nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oscar nĩ tuonane mũthenya kana gatagatĩ ga kiumia gĩkĩ wona Ngai agĩtwĩtĩkĩria na wona Ngai agĩtũhe mahinda na kumanagia na hau nĩ gũkũririkania ciugo ciaririo nĩ mwandĩki ũmwe wa mabuku wĩtagwo NK Njiri nĩ atwĩraga kaingĩ ndũkanetĩkĩre kũmena mũndũ nĩ ũndũ wa thĩna amũthĩna ndũtũragwo na thĩna ndũrĩ mĩri nĩguo rũciũ rwa mũndũ ũkĩrĩ moko-inĩ ma Ngai koguo nĩ wega gũikara wĩkaga wega kuona atĩ wona weka wega nĩ weka na wona weka ũru nawe weka haya tuonane na kũgĩa na mahinda mega Ngai njega shalom tocemanie nawe na ũnjĩte Kariuki wa Ndweti nĩguo korwo ũngĩtĩka nako kaũrũ karĩine gatihana karĩ mũhũ nake mumagari nĩeyonagĩra wĩra wa kwendia hema mũgeka na ngũnia ũcio nĩ wĩra ũrĩa ndiraga naguo gũkũ nĩ gũkũ nĩtũtambũraga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ Akai kũnyita ũgeni gũkũ kwa mũthingiti thĩ nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhamĩri tũrĩ na mwĩhamĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ ogũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrũgi
plot. Call 0723-979797 or visit us in 4th Avenue Towers along Fordingong Avenue off Bishop Road. Alpha Meadows is a product of Fusion Estates. Fusion Estates, your land ownership partner. Total 1 million every hour. 80 bonus shopping vouchers daily. Ukicheza loto unaweza jishindia shopping voucher. Na leo tuko na mshindi wa shopping voucher worth 80,000 Kenya shillings. Ulianza kucheza loto lini? Tumecheza for a while. Mimi kama personally tumecheza almost 6 months. Unajua tunasema kwamba watu wanacheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Ndio hii ticket ipatikane. Hii voucher ya 80,000 shillings. Unacheza na shilingi ngapi? 100. 50 bob. Na ukajishindia mara ya kwanza ama? Nilikuwa nacheza nikakaa kidogo bila kucheza. Hiyo siku tu nilicheza mara moja na nikashinda. Sasa leo umejishindia 80,000 shopping voucher na loto. Unahisiaje? Niko na furaha ndani yangu sana. Niko na furaha mingi sana. It has been a sleepless night since I reached the call. Niko na unga ya chapati, niko na mafuta ingine mingi hapa. Yes. Mattress ni yako. Mattress ni yangu binafsi. Kumalizia, unaweza ambia nini wa Kenya juu ya loto? Loto ni ya ukweli. Mimi nimeshiriki for 1 year, nilikuwa nadhani ni uongo lakini ni ukweli. Ndio nimejishindia. Nimenunua, nimefanya shopping. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLC. Nako kauru karime gatihana kari muhu na temu magari niyo nagira Nzira wa kweli ya hema mugeka na gonia kino wero wa diaga na huko ni wote. Nitutamburaga kĩyo gitũ na thabarĩ itũ mĩethere-inĩ. Akai kunyita ugeni guku kwa muthingiti. Nĩkĩo nĩtũgĩcemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mũhamĩri tũrĩ na mwĩhamĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte. Yandiko nĩ mũthuri wĩho andĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo. Nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Mũthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrũgi. Asante sana maridadi. Tunatendeka sote. Ala, nadhishte mraunda. Mambo yameweza kuchemuka hapa ndani ya Muthegi TV. Mwanzo vishte mraunda. Action movies, Kihindi, series zote papa kwa hapa live in director ndani mwa Muthegi TV ni kila siku ya Monday. It's a wasteland. Tuesday. And now, I am the man who's going to break your family. Wednesday. Na kila siku ya Thursday papa kwa hapa live and director nichukulikia zile movie brand new na ambazo dugu brother mpenzi mtazamaji utaweza kupenda. Mikadika keep the time ni kila siku mwendo wa sana nyakati za usiku Monday to Thursday papa kwa hapa ndani ya Muthegi TV na ukikosa baba na kuambia utakosa makuu. Muturire-ini uyu ni gutokana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru, no haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. ndagimenya ndo manake
Tikihi. Sejeni unagagama tikihi. Nikiani Njeri wa Mwangi tukitana tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo ya gutherema. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩũndũ wa defamation. na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake mwana na right yake na mwana we ni innocent Kihoto iriko na muthuri na mutumia tokogana na indo equally. watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaa 2 cia hwaini tuthome na tuhithanishe watho amuguku nikuo kihumo kia gutherema. Kiriko gitu nawe ni ndagikorwo ngikihingia amune ngorirwo ngikwirira ati ni turikokorwo tugicemania ororingi nawe tariki ni 27 mweri-ini wa 11 giki ni kiambiriria kia wiki kuria ndereti itiganite ithiete na mbere kuyumiria umuthi mutongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga ni ayumiririe kuria onikire kuruta mahitia uruti wira wa thirikari ya Kenya Kwanza macio na maige ni matugikuhariria guku kwa Muthingi TV na mukire matemo ma mohoro. Mama mara tukuhaririria ni ate anakwenda kuchukua deni nyingine inalipa ile deni mkongwe. Hiyo inafanya kazi nzuri kabisa. Mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga gutetia thirikari ya Kenya Kwanza akiuga mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto nĩaremete nĩ wĩigĩrĩrĩki wake ta mutongoria wa bururi. Mutongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto gutongoria mũcemanio wa baratha ya maminista kwarĩrĩria kĩhonia kĩa mĩiyũro ya maĩ ma mbura ya El Nino ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura icigo itiganĩte. Mtu kabisa hata kama ni private atahudumiwa, anafaa kuhudumiwa, baadaye agaiwe pesa. Sisi hatutakataa. Kama ume emergency na una 10,000 utatoa wapi? Atorara kwa mashini juu hakuna 10,000. Nakio gĩcanjama kũyumĩria thibitarĩ-inĩ wa Naivasha thutha wa bamĩrĩ ĩmwe kũhithũkĩra thibitarĩ ũyũ magĩtetia mandagĩtarĩ nĩ kwaga wĩigĩrĩrĩki thutha wa mwendwa wao gũkuĩra gũkũ na njĩra ya kĩriga. Ngaikara ngĩkũmenyithagia atĩ mohoro maya maitũ maramemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook @Muthingi TV, YouTube @Muthingi TV. Niĩ mũtabania waku Ngetwo Wairimu wa Kimani
na tukiambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria marĩtwa ma mamwe ma kambuni cia gĩthirikari iria igũkorwo ikĩneanwo kũrĩ ũramati wa andũ kĩũmbe nĩ muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari nĩ yakorwo ĩkĩnyihia ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ ũndũ ũmwe na kwagĩrithia ũtungata wa kambuni ici. Imwe cia kambuni iria cirĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ hamwe na kambuni ya ũbacithia wa mabuku ya KLB, kambuni ya maguta ya National Oil of Kenya, kambuni ya Kenya Seed Company, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, kambuni ya ũthĩi wa mũcere ya Mwea Rice Mill, Western Kenya Rice Mill na hamwe ingĩ nyingĩ. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Umoja Bwana Raila Odinga nĩ atarĩria atĩ thirikari ndĩngĩkinyanĩria na njĩra ya gũkorwo ĩgĩkomba nĩguo ĩkorwo ĩkĩrĩha mathirĩ. Odinga arĩirie kaunti-inĩ ya Nyamira mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa atarĩirie atĩ no mũhaka rĩu thirikari ĩmũrĩke maũndũ maya amu gũkinyanĩria na rĩu bũrũri wa Kenya ndũrĩ handũ hega. Kariuki wa Ndwati nĩwe wĩna ici. Mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio la Odinga nĩonekanĩte gũtetia na njĩra nene thirikari ya President William Ruto ũmũthĩ wa kĩama na Nyamira na kũrĩa athiĩte na mbere na kũhũrĩra ndebe kĩama kĩa ODM. Odinga gũkoragwo na acokeirie aikari ngatho na njĩra nene akiuga atĩ nĩmetĩkĩre kwĩyumĩria na njĩra nene gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku ona thengia ya gũtonokithia ũhotani wao na ũrĩa makorwo megwatĩra. Nyinyi watu wa Nyamira mwaka jana mlifanya mzuri sana, mlipiga kura kwa fujo sana kwa Azimio. Niliibiwa tu, waliiba, lakini imekwama kwa koo. Simekwama kwa koo yao, haiteremki. Wanafanya Wahũmĩrĩtie thirikari ĩtige kũhũthĩra njĩra cia wara na makĩria harĩ ũheani wa ibandĩ akiuga atĩ. Lakini kitu kingine ambayo tunataka lazima serikali ifanye kupeana vijana vitambulisho. Zipewe bila malipo yoyote. Nacio mathirĩ marĩa bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩmo Odinga nĩatarĩria atĩ thirikari ndĩngĩkinyanĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩmakomba nĩguo marĩhe mathirĩ marĩa marĩ kuo. Ushuru wanazidisha na hiyo ushuru vilevile haifanyi chochote. Wanakwenda kukopa pesa ya kulipa deni. Tuko na deni, anakwenda kuchukua deni nyingine ili alipe ile deni mkongwe. Hiyo inakaza kazi bure kabisa. Munene wake gavana wa kaunti ya Kisii Mbara